Riu Muthee Kiengei na Muigai wa Njoroge ni marĩkĩtie gũtiga arũmĩrĩri na macambĩki ao mena gĩkeno kĩnene ona makĩria, na makiuga rĩu hatirĩ na nganja both of them have made peace with one another. Kiengei nĩarakorirwo arĩ wa mbere gũkorwo akĩonania thayũ wake kũrĩ Muigai wa Njoroge, na rĩu ona Muigai nĩarĩkĩtie kuonania thayũ wake for the first time kũrĩ Muthee Kiengei, kũrĩa the two of them engaged in a conversation on Facebook, erĩ makĩaranĩria kũrĩa nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa mafans ao marakorirwo makĩyonera live na gũkorwo magĩkenerera ũndũ ũyũ mũno. Na thutha ũcio Kiengei na Muigai mararĩkĩrĩria na kwĩranĩra atĩ nĩmegũkorwo magĩcemania, na this will be the first time they meet ever kuma rĩrĩa Mbara yagĩkorirwo ĩgĩtuthũka nenda-inĩ, na they promised to have a sit down, na Kiengei was the one who reached out to Muigai wa Njoroge, arakorwo akĩmwĩra atĩ nĩmabatiĩ gũkorwo magĩikara thĩ marie, na Muigai wa Njoroge aracoka gũkorwo agĩcokeria Muthee Kiengei aihũirwo nĩ wendo mũnene mũno, na onake akĩonania support yake, to be in support of this sit down, na gũkorwo akĩra Muthee Kiengei that they shall have this sit down, nĩmegũkorwo magĩcemania na maikare thĩ na marie. A conversation that went down in Muigai wa Njoroge's Facebook page in the comment section, where Muthee Kiengei reached out to Muigai wa Njoroge na gũkorwo akĩmwĩra atĩ na ũririkane twĩna gĩathĩ baba, nake Muigai arakorwo wa kũmũcokeria na gũkorwo akĩmwĩra twĩna gĩathĩ mũriũ, reke nyambe njokie arĩ na ariũ a thoguo cukuru. Muigai wa Njoroge referring to Muthee Kiengei as a son, na agĩkĩmwĩra yes, they shall meet, they shall have a sit down, no mbere ĩyo ambe akorwo agĩcokia ciana ciake cukuru, then after that they will have all the time to have a sit down and talk, na makorwo makĩaranĩria ta arata as the friends that they are. Na thutha ũcio mafans marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, maingĩ mũno magĩkenerera ũndũ ũyũ, kuona Muigai wa Njoroge na Muthee Kiengei finally planning to meet, na gũkorwo makĩaranĩria na gũkorwo makĩgĩa gĩikaro, na amwe ona magĩkĩũria arĩa marakoretwo ma take sides na gũkorwo makĩingĩra either mwahũ-inĩ wa Muigai wa Njoroge magĩsupport Muigai wa Njoroge, kana arĩa maragĩsupport Muthee Kiengei mbara-inĩ ĩno. Mafans magĩtigwo makĩyũria rĩu andũ megũkĩrora nakũ thutha gũkorwo makĩingĩrĩra mbara ĩno ya Muigai wa Njoroge na Muthee Kiengei, no magĩkiuga finally they are happy to see the two of them reuniting, reconnecting, na nao nĩmetereire mũno gũkorwo makĩona gĩikaro gĩkĩ kĩa Muigai wa Njoroge, the day that the two shall meet and talk. Mafans magĩeterera mũno mũthenya ũyũ, na magĩkiuga nĩmakena mũno to see the two of them talking even on social media. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.